Thengiũ mũno kuma mwena ũcio wa studio. Na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arutani a ma university nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩingĩra mũgomo wao ũrĩa marakĩambĩrĩirie mũthenya wa ira, harĩ maũndũ maingĩ marĩa marakorwo magĩgĩtetia thirikari, ũmwe wamo arĩ kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti cia ũiguano cia mwaka wa 2017, 2021 na 2021, 2025. Na tondũ nĩ makorirwo magĩkiumĩra, aya nĩ a thukuru, nĩ a university ya Dedan Kimathi, na kũrĩa manyitanĩire na aruna ao guothe bũrũri-inĩ, hamwe na arĩa a university wa Karatina ũrĩa ũrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra. Na nĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mamwe ma mateta marĩa marĩ namo. Hihi ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, ũtwĩre na njĩra nguhĩ kĩrĩa mũrakorwo mũgĩtetia na kana nĩ mũgũcoka kĩrathi kũngĩtuĩka mbeca nĩ cioka. Mũkĩrĩaga, niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Humphrey Njoroge Gacomo, na nĩ niĩ Deputy Secretary General thĩinĩ wa UASU. Na ithuĩ twĩna mateta atĩ thirikari nĩ ĩregete na mbeca citũ, na ona iria nini irĩkĩtie gũtũmwo gũkũ university cia 2017 2021, tũtirĩ twanengerwo mbeca icio. Na rĩu hena ici ingĩ universities imwe tũraigua nginya nĩ mahũthĩrĩte resources ciao makahota kũrĩha arrears icio, rĩu metereire matũmĩrwo nĩ thirikari. Twakĩrigwo kaĩ university ĩno rĩ, kaĩ administration ĩno, management matagĩkoragwo me tayarĩ gũikara na ithuĩ nĩgetha twĩke atĩa, nĩgetha tũgĩikare thĩ tũgerie gũtatua maũndũ marĩa meho. Na tũroiga ithuĩ twĩ ready kwaranĩria na administration, atĩ ko no metĩkĩre tũikare thĩ mamenye ũrĩa megũtũrĩha mbeca citũ na matwĩre, ithuĩ twĩ ready gũthiĩ kĩrathi, tondũ ona ithuĩ twĩna ciana gũkũ ciĩ university ĩno, na ona ithuĩ nĩ tũrorĩrwo. Na ciana icio nĩcio ngwendaga kũria, kaĩ mũtaraciguĩra tha? Ndakwĩra, niĩ ta niĩ ndĩna ciana ciĩ gũkũ na nĩ ndĩraciguĩra tha mũno. Ko thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũtũhingĩria maũndũ marĩa tũretia ithuĩ, niĩ ndĩ tayari gũthiĩ kĩrathi nginya ona ta rũciũ. Thengiũ mũno. Reke twarĩrie na njamba ĩno tũrarĩ nawe mũthenya wa ira, na ũrakorwo ũgĩtwĩra mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte mũkorwo mwĩ barabara. Nĩkĩ gĩgũtũma inyuĩ mũcoke kĩrathi? Kĩrĩa kĩngĩtũma, ha marĩtwa njĩtagwo Paul Kihara, Deputy Treasurer wa KUSU. Kĩrĩa kĩngĩtũma ithuĩ tũcoke kĩrathi no kĩndũ kĩmwe, thirikari ĩtĩkĩre gũtũrĩha mathirĩ maitũ. Kwa mũhano, ta rĩu maũndũ mau twegithanĩirie mwaka wa 2017 2021, maũndũ mamwe ona andũ amwe nĩ mathire nginya ritaya. Mĩaka 7 andũ matũrĩte metereire thirĩ, tũtingĩhota gũikara ũguo. Ta rĩu maya mangĩ tũragomete mwaka ũcio ũngĩ, bado twerĩtwo tũkarĩhwo mweri wa July, August tũreterera, September nĩ weno. Rĩu rĩ, tũgũgĩtũra ũguo? Kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ ciringi ĩingĩre bengi. Akenya marora rĩ, marauga marona ministry nĩ ĩrekereirie mbeca, tondũ nĩ kũrakĩrĩ na ndũmĩrĩri mũthenya wa ira atĩ ciringi birioni 2.5 nĩ ciakorwo ikĩrekererio. Mbeca ici mũtirĩ mũraciamũkĩra mũgĩcoke kĩrathi? Ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, icio nĩ document irathiũrũka social media, no ũngĩthiĩ rĩu ũthiĩ okorwo nĩ institution rĩ, ndĩrĩ na mbeca. Korwo ĩnacio ĩngĩtĩte andũ arĩa ma implementaga thaa ici mangĩkũ makĩarĩrĩria, no thaa ici kwĩna marenda gũthondeka gabica ĩ kwĩna mbeca tũmĩtwo, no gũkĩaria ma gũtirĩ mbia, na kwĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩgetha mbeca ciothe cikinyĩre andũ arĩa mararuta wĩra. Ĩni. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu ndũmĩrĩri kũrĩ aciari na arutwo nĩ ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri nĩ atĩrĩrĩ, we wona twaikaikara rĩ, mwana waku ũmenye ndarĩ na moko-inĩ mahoreru, koguo we ta mwana wa waku no tũkũhoya thirikari na President William Ruto na Minister Ogamba, tafadhali, andũ a Kenya nĩ makũhire kura na wendo mũingĩ, ĩtĩkĩra gũtũrĩha thirĩ witũ tũcoke kĩrathi tũhote gũteithia andũ a Kenya. Thengiũ mũno. Na macio no mamwe gatagatĩ ka mateta ma arutani a ma university gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria University wa Dedan Kimathi, ũrĩa manyitanĩire mũgomo ndukũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na gũteng'erania nayo, na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ egũkorwo agĩkĩmĩamũkĩra o ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩria. Kũrĩ we mwena wa studio.